ngie guikara uguo ona he rwimbo roini to ni muraiga gatiriri jetereire hutie murango ndehe ungi we hutie murango. I don't know what is the problem with these people. No, but you see, if you leave me in that matrimonial home, you've vacated, you've gone to live somewhere else, then dirona kavanie duike tondu ringi tuika ningi ni ndathie gwetha nyumba ingi ri riu ino ni ambia gutuika kigigi for nothing. Nitiguo nawe ni uthire na we ni we uraiguire we agitated urathi. Of course. Koguo ni ri fataire gwika ate wathi nani nyume thi na atumia ni mekwenda normalize monomalize kwaga kuma misio ya kiria matrimonio matige kumaga ona kwoma ate mwire akure ari we we ni mukuhuthu kura wathi igoti-ini akaingatwo tondu magoti-ini tutiohagirwo nikio tuingatagwo handu haume ucoke ucinikage midnight uroga midnight gwika atia tondu wina ati service ya gate ni undu ukungora ndirio Sunday na kinya thara vesti na hena mundu ungi nake wina gauni abraja kawaini au aidi I go 2 years down the line, what do you expect? Of course waigua uru we urage emundo irite u de mundu ameka kwa ko mande wika miaka iru kama ulio ona iri ndeterera safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ni Geto Man Simon ni nani Geto Katatoke Homoka nie athiriri no let me tell you taru nona na guku rugongo ruru na nyenda gwita rugongo na haha uguo igua matura ma igua makirite ri yes ma igua matura me quiet ri kwi maundu maingi muno mathia na mbere and you'll never know. Yes, you'll never know. There was a friend of mine and I asked him kimuria tiriri rimwe njerete na guku guo rugongo ngigicera na ngikora maundu maingi make ekagirwo ni tungimwita ki ti house help on house boy maundu maingi make baithe nginya kiria twarire gitiarehirwo ni muiritu na nyumba cio na muiritu kuri andu makoragwo ati house boy niwe ukoraga niwe urasavu muthe ngiona kanyamu karia twareherwo ri ngimwana nikio giki kia tayarica kira tayarica na ngikiono na tikuga ati nyina wa ciana ndari ku ti ati gutiari na nyina wa ciana ari ku no ndonire ndarehire nginya kindu gia kuria na ngiona ndwindikire mundu wa guikaikia ritho ngikiona ona muhaririria wa kiria twari ari no mwanake ndu kuona koguo tire ngucanio aca utire utikoragwo na gukenda uria irio cia muiritu wa wira ngoma agokira niguo kuna mapepo kwa hii nyumba wacirio uhurite video lakini wekarutwo ethagwo CCTV ekarutwo akoranie nie ndio urarire irio cia muiritu wa wira ndio urarire irio cia muiritu wa wira uria njirire ngijira atiriri gwa kahinda ka miaka miingi ri maikaraga atia uguo na kaiganira na ne maiguanĩire ako hivyo anyita nona guku thina ndimenya gukoragwo wiki kianda ri na guku kianda gwitukutuku nyingi muno gwitukutuku na tariu let me tell you gwire kaundu nyina wa ngari angituika ni achomoka gwaku ri ikuria muikaraga kana nyina wa mburu atuike ni achomoka ri acoka athie na ikara kungi kana egurira kungi kana maundu ma muthemba ucio andiga kuria twakite ri nake ri ndu kuona ni andiga na ni athie na ni arikia guthie ri angiuka ngore na wangui wa ndirangu ri thina wiha ukiri uriku. Where is the problem? You see, your life does not stop with her going. You know, you see, I don't think anihagirire asa ati atinde akirehe thina aguo kwanja tugeithie na gitio no uri kana ekoyo kindu ya kuria tondu riu ni mugeni ni nithio tu decide no moria babe anasema kama hata alikuwa anataka tunaweza mbaya drink
Ũguo nĩguo hagĩrĩire. Hatiagĩrĩire maũndũ maingĩ tondũ nĩagĩthire na nĩagĩthire rĩ. Ndwagĩtigire gũtuĩka we. Ningĩ nyũmba ĩyo nĩ nene mũno nĩũkũigua guoya. Nyũmba ĩyo nĩ nene mũno ũgĩkorwo wĩ wika kũu. Nĩ ũrĩiguaga guoya. Na nĩ mwaiguanĩire na gwĩtuĩka mũndũ nĩ athiĩ njĩra ciake. Ĩni. Ona angĩkorwo hihi nĩ mwakĩte nake nyũmba ĩyo. Yes, na nĩathiĩ. Na nĩathiĩ rĩ. Nĩ gũkiuga atĩa? Nyuwe onawe ũthame. Ndwĩ nyina ngere gũkwĩra atĩrĩ this is my matrimonial home. Yes. We ndio unatembe. We nĩwe ũbataire gũthiĩ. Ũgĩthiĩ. No akorwo nĩwe wauma o hatũ indo twake tuothe athiĩ rĩ. Yes. Na ikara rĩ. Tarĩu atĩ ũtuĩke atĩ ndokaga once. Ndwĩ kũndũ nĩ kũgĩa nyoka. Nĩ ũrabatara mũndũ wa kũmũrĩkĩra na toci nĩgetha ũgũthe. Kũndũ nĩ kũingĩraga snake. Yes. Ndũrabatara mũndũ wa kũnyita kĩ? Toci. Tondũ ũngĩenda kũnyita toci na ũrage nyoka. Nĩenda ũkanyitĩrwo. Nĩgetha onokorwo tindũ na rungu ya kũraga nyoka rĩ. Wĩnyite guoko. Wĩnyite guoko nĩ ũkĩnyita ũnyitĩte toci. Ũmĩhorie hakiri ciayo. Nĩgetha ũmĩhorie hakiri ciayo umipangause. Ipagawe. Ipagawice. Tiguo. Ndũngĩndiga kũu. Niĩ ndũngĩndiga. Akorwo nĩ matrimonial nĩatigwo arĩ we. Okorwo nĩathiĩ rĩ. Nĩatigwo. Na nĩatiga matrimonial ĩyo rĩ. Nĩnjikaraga ngaririkana kũrĩa kwa Ngai nĩ njĩra cia thahabu. Na kũina tu. Gũtigakorwo ũndũ ũngĩ. Yes. Ĩni. Tigakorwo ũndũ ũngĩ. Niĩ ngũikara o ũguo. Ona he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũraigaga atĩrĩrĩ njetereire ũhutie mũrango ndehe ũngĩ. We hutie mũrango. I don't know what is the problem with these people. No, but you see, if you leave me in that matrimonial home, you've vacated. Yes. You've gone to live somewhere else. Then ndirona. Kavanie nduĩke tondũ rĩngĩ ũtuĩka ningĩ nĩ ndathiĩ gwetha nyũmba ĩngĩ rĩ. Rĩu ĩno nĩ yambia gũtuĩka kĩgĩgĩ for nothing. Nĩtiguo nawe nĩ ũthire. Na we nĩwe ũraiguire wĩ agitated ũrathiĩ. Of course. Koguo niĩ rĩ bataire gwĩka atĩa wathiĩ nani nyume thiĩ. Na atumia nĩ mekwenda manomalize kwaga kuma mĩciĩ ĩyo ya kĩrĩa matrimonial. Matige kumaga. Ona kwoma atĩa mwĩre akũrĩa rĩ we. We nĩwe mũhũthũ kũra. Ũgathiĩ igoti-inĩ akaingatwo tondũ magoti-inĩ tũtiohagĩrwo nĩkĩo tũingatagwo. Handũ ha ume ũcoke ũcinikage midnight. Ũroga midnight gwĩka atĩa? Tondũ wĩna atĩ cabi cia gate. Nĩ ũndũ ũkũngora nĩrĩo sawa ndĩna kĩnyatha na vesti na hena mũndũ ũngĩ nake wĩna gauni. Abraja kawaini au. Aidi. I go 2 years down the line, what do you expect? Of course. Waigua ũru wĩ ũrage. Mũndũ oigĩte ũguo. Cheke. Nĩ mũndũ wa mĩaka kwao gũkoma ndĩ wika. Mĩaka ĩrĩ ũkoma ũrĩ o wika. Ona ĩrĩ ndeterera. Nyũmba ĩtuĩke atĩ we nĩwe ũrĩingagĩra riko gũthiĩ kũhura kũu riko na rũĩ rwa mbũmbũĩ. We ũraiga kũingĩra. We ũraiga kũingĩra we. We ũngĩhota kũingĩra nyũmba ĩtarĩ mũndũ. Na nyũmba atĩ ũthambagie. We nĩwe ũrĩoyaga mopu ũgathambia nyũmba. Ona nĩ ũrathiĩ mũno. Ndĩrakũria kũhingũra cabi ũguo ũkĩhingũta kũhingũra atĩa. Nyũmba ĩtarĩ mũndũ. Ona ti ũmĩkĩre anything. Kũhingũra mũrango ũcio nĩ ũramenya gũtirĩ mũndũ ũngĩhota atĩa. Na ndũra expect atĩ agoka athiĩte ũmũthĩ agoka rũciũ. Niĩ ngĩinaina moko nginya cabi ĩgwe. Ũrerwo mũndũ wa gũikara kũu. Nginya cabi ĩgwe. Nĩ kũinaina guoko. Kau karima ndingĩhota gũthimithia cabi. Kũinaina. Nĩ atĩa we. Tarĩu nyina mbũrũ atuĩke atĩ nĩ akũra. Na nĩ athiĩ. Nĩ ũramenya biũ ndarĩ na mũbango wa gũgacoka. Ena kamũciĩ kangĩ na hau. Yes. Nĩ athiĩ. Anjĩra ngoka kana tũcemanagie na ciana nĩ arĩndehagĩra. Na ti ũthiĩ kũu mũciĩ ũcio rĩu. Acoke nĩ egũka tondũ nĩ makuu kwarĩ gwake. Etereire kamũcera gaka gakore ge gaika. Mĩaka ĩrĩ. Onake nĩ aheria andũ ao. Ndakũria mĩaka ĩrĩ ĩrĩkũ? Mĩeri ĩtatũ. Nĩyo no mĩingĩ brother. Mĩeri ĩtatũ nĩ agũkorwo na gũkũ nja ngĩhang'a. Wakana nĩ wakũrehe mũndũ waringaringa mũrango ũrĩ kũhingũragĩra na agũkũria who's there. Yes. Kaĩ ona Ngai arĩ igũrũ akĩonire Adamu ndaikarĩte wega. Yes.
Ara igoro ngaiwe mwene. Kana mundu ndaikarite wega huyu atapagawa. Agiciria mumbira ki? Awa. Man, kana mundurume basically is not created. Ndobitwo uikare wika. Kuma haria kiambiriria mugunda-ini wa Eden. Ndobitwo guikare wika. Asa. No batara mundu no ko ni muhitanitio ukaigua ge hau. No ti uikarage ati wi wika oguo. Ta nyamu. Ile ciitagwo mbogo ya nduiki. Asa. Hau. No gikuhunira kwa kimatari. Kwa mugui wagira ki. Uguthii gwika atia. Uguthii gwika atia. Aiko nduhuna kwa kimatari. Ndugutura kwa mugui. Oh. Bodo aheria andu ao. Bodo aheria ki? Andu ao. Bodo aheria andu ao. Ona guikarira cira ucio ona kono ora guikarira thi tuke no ikarira cira to cio thi. Ati nyina mburu ni arokire kuria twaikaraga matrimonial home. Aragora ndina mundu ungi. Riu ati ni ararehe bara. No kumbe uragirite kiku. Haya ihi ku ni nyumba ni mucii ni twakite. Yes. Ni twakite hingo yo. Hingo twakite. Na no waumire agithie. Iwe. Kwoguo riu uyu abataire gwika ati aume athie nake. No aguo kumuria uko ni mwakite uregete kwendia niki. Ko kumuria ugu. Kana rete na ntiogi. Sezi ala ume ko. Rete tenant. No nie. Nie. Tou tote. Tou. Na switch icio cia kiria. Cietha kwa switch cia cia kwa thitima. Ingeo irore. Yes. Cioneka irore cia mundu ngitisia. Cietha kwa fingerprint. Kijariko. Mambo nyamo cia. Ureka irore cia kuraki. Kou. Niwe ni ciake. Ona icio nake aburu ndira bataro thi woru te mwire ngai niwe. Akiri ciake. Yes. Kwa na imani. Enda tu just go and point one. Eni. Arocio no ko interest to my interest to na karicio. No korota gutiganite muthuri. Korota gutiganite ni cia ngai ndirake thangania ndirarega. To yoro. No korota. Tuire. Korota gutiganite. Niki kiiganu. Tathi haria kandare murato itetagwo John uria moto habu. Uboroti uguo akwira yo ni ya milioni 9. Onda gutira makania. Koguo ri kumagia hau ndungiinuka nayo. Atiriri ti gutio na kuinuka nayo. Bata ni kumiorota wire baba wanyu uri iguru. Oguo tu. Atakiri undu ungi. Na utige wera John nyamuri ndera baba. Oguo tu. Na ithina ni atiriri ugicoka hau John ageterera uthie na mbia. Ugagiuka nacio. Ni kiwe. Utibia la kunengera. Atiriri wiritwo atiriri. Ungikorwo wina witikio uigana thanda ya ndenguri. No wire mauti Kenya icenjanie na kiri biruiru. Twacirire anda tukiona tutiri. Riu ndwende we. Ndungigicirira wapa. We niwe ndungicirira wapa. No kona wapa ni guthie tathiete. Orote. Kana korona ona ndabata na ngari ta icio. Nake kiria arotete ni egwateire. Ni egwateire tiari. Atiriri. Ni atia. Aikorwo kwiragwo ati twibata gukira nyoni cia riera-ini ri. Na itihandaga ri. Na no iriaga. Na itigaga makumbi ri. Yes. Urakora nyoni ikirimira. Aza. Akora twaria rucio ndi bici. Aza. We. Yes. Na we ni kuhota kwaria na baba wanyu. Yes. Mwena indo. Thank you. Tari mwana ketona ndarigwo niki angikorwo atari na ngari. Ni kuonania akona uhaba wa imani. Koza ya kumare rutire rwimbo ru. Kumare rutire rwimbo ru ndagite ngari yo. Akona uhaba mbaya sana wa imani. Yagwo guthie mavueni. Yes. Kuretwo mavueni kana kivueni guku turaigwa kuragathiririo. Kura kwa Ezekiel. Ni athie kuu. Akongererwo imani. Kumare rwimbo ru rwarutire ri. Nyamwagu okorwo ena ofara. Yes. Aiko na imani. Of course. Ona nini ate eigana mbego ya kariteri. Akirikiri
Kristo urauga uratwira atiriri mini aikorwo ndungira kirima gioke kiume haria githie haria hau na imani unaweza kuwa nayo lakini haitoshani na thanda ya ndengũ. Yes. Ile ya haradari mbegu ya karitari by the ona nini gukira kiria ndengũ. Kristo anyihitie biũ to the nearest denominator. To the nearest nothing. To the nearest nothing. Na nini? Ukana imani yaku ria hara. Ago ndũgĩthiĩ Kiambu road kana Ngong road worote ngari. Ucoke wĩre Ngai ũmwĩre ti therũ. Iyo nĩyo ndĩrenda. Yes. Indo ciothe nĩ ciaku nĩ woheanaga. Ũgĩe na wĩtĩkio ta ũrĩa warĩ wa Hana. Wa Elikana. Yes. Watũraga arĩragĩra Ngai na imani. Atĩ nĩ ageka atĩa na akagĩa mũkana na agacoka ngera Ngai ona ũkahe kahĩ. No kana tu. Yes. Ũhe kahĩ. Na agacoka ngera Ngai wona wakahe. Ngacoke kanitha-inĩ. Ngakaneana kũrĩa gagũtungatĩre. Ndũgĩthiĩ wĩra Ngai ũmwĩre na ũkamwĩra ti ngari ĩyo ti ya gũthiaga bypass. Ndũkũmwĩra na Mwathani ti fits. Nĩ ũraigua ũrĩa ndĩrauga nĩ nyamũ ya gwĩka atĩa ya kũhaica nĩyo ndĩrenda na niĩ wahe ngagwĩkĩra atĩa. Yes. Simple. Etagwo atĩa mũini ũcio Mũthoni? Coba Junior. Harĩ ũrĩmuona rĩ no korwo ndarĩ na ngari ũ nginya haha rĩ ũmwĩre atigane na ũhoro ũcio ndarĩ na imani. Hana imani. Ndĩmũgucia handũ twacemania nake no ndĩmũgucia ndĩmwĩre njĩtagwo Kata ndĩratũmĩtwo kũrĩo nĩ Mansaimo rwĩmbo rũu ruta YouTube. Ũhoro wa rwĩmbo rũu tigana ina icio ingĩ ũrainaga tene rũu rweherie YouTube rũu. Andũ mararaga andũ matirona ta wĩ serious. Andũ matirona ta wĩ serious. Nginya rĩu ũrathiĩ magũrũ. Nguma yarire karĩ Ngai ũrĩkũ weraga. No ndĩmũcokia maandĩko-inĩ. Nĩ ũmũcokie maandĩko-inĩ. Ũmwĩre hau ũhoro wa mbegũ ĩyo ya karatarĩ. Ũmwĩre kusema ukweli after analyzing you tukiwa na Mansaimo pale Humuka tuliona ile uhaba ile uko nayo ya imani iko juu sana. Iko juu sana Soba. Hii mambo sana tunayo. Hii mambo ya gari ya kupanda iwa sana naye. Yes, simple. Maundu maingĩ by the nĩ kwaga twaga wĩtĩkio ndĩ ũmwe. Ona niĩ tiri mũndana regera Ngai kaũndũ ngona ta ikara. Ũgetie kana wĩyo ũgeteithie. Kamwe gatwarĩre athuri a kĩama. Ũgĩkirire gũkira ndiramenya kana nĩ ũroka. Kana ũnjĩrĩte njeterere. Tũkenyonie side. Kana ngere ya kĩgoci. Nacio makuoya njaũ au. Na magatinagia. You see? That is us. Naturally. That's who we are. And na ndũngĩhota gwĩka atĩ gũcenjia that. Yes. Mũndũ wa thĩ ũguo nĩguo arĩ. Nĩguo mbĩtwo. Ĩyo nĩ ũkĩrĩtwo ũiganĩre nginya he Ngai. But do you? No. Really? Really? Ithuĩ tũrĩ andũ a kũgwa tũgĩũkĩraga na tũkamwenda na mũno makĩria. Yes. Na tũgĩtĩkĩtie atĩ Coba Junior rĩ no tũtiũĩ nĩ Ngai ũrĩkũ weraga tondũ nacio Ngai nĩ cikĩingĩhĩte. Na ngĩona Ngai ũcio eraga ĩkorwo ti ũrĩa wa marĩ eti ũcio anengereru ũrĩa wa ma one ngari yakwa haica kana ona no iwe ũcio etagwo atĩ ũcio wa Jamii ũcio Alex nĩ amũtwarĩra no waigua na mũnengera radio yake amwĩra nyita ũrute wĩra wa Ngai nyita simple. Ona ndirari wa Alex agĩte gwĩka ũguo nĩkĩ nake Ngai atarĩ wĩtĩkio ona gĩgatetĩkĩci ngari ĩyo ĩrangĩ mention wa yake maguo ũkorwo mena Pastor JM etagwo Bishop Ben wa JCM mamenyete ũrĩa mwana ũyũ gũtwarithia ngari nene mamenye na magwĩka either Bishop Ben amũnengere yake matingĩkĩrora kana wa Picori matingĩkĩrora ũguo by the it is bad. Yes. Tondũ wa rĩrĩ nĩ maratũma andũ arĩa angĩ mone Ngai ũyũ wa Coba ta atarĩ Ngai wĩ hinya na Ngai ta Ngai ũtarĩ ũhoti na no magocithie Ngai ũcio mũno na makirĩte oro ũguo Karangũ mona inyuĩ ũkirĩte oro ũguo Ngai ũcio mũgocaga Coba agĩthiĩ oro ũguo na nĩ aragweta ngari igĩrĩ cia bata mũtĩ ũyũ ĩmwe mũnengere mwana ũcio Ngai wake athiĩ na mbere na gũkumio. Yes. Simple. Yes. Kone nĩ ainĩire rũu agwete yakwa angĩrĩ nayo nĩ angĩrĩ nayo we ndũngĩthika tondũ Ngai nĩgetha Ngai ũcio ũkũhete athiĩ na mbere na kũgocwo. Yes, athiĩ na mbere na kũgocwo na andũ ona metĩkie Ngai waku. Yes. Na Ngai ũcio wa Coba nĩ tũkwaria na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa
Alex wa jamii na Bishop Ben manengere kana methere mwana uyu ngari ona kabe hotithirio uko mitandao-ini turore milioni ndarabatru ndarakibatara njeru ndarenda ndari andu aigaga atia ni arenda njeru arenda ngari tu yakwa haicaga ndari undu ungi ndarenda ya gukungaga tari karabati araingira no nginya wire ngaikire urenda specifically no riu na wale ara maragwetwo mahingite matu mena mbamba matu baraigua nari korithio na ithu twagwetetwo twi nawe ndungimuna cieri yakwa na yaku tutingimuna cieri tutikire akiguie nä kå menya tå ngä menya to nginya tå må nengere itå nä tå kå menya tå ngä menya å rä a kå gä a tå hothithie haha hå må kainä to nginya tå hothithie no nginya å hothithie na må ndå å cio arakä enda å kä rä a ngari ä yo nene tå ngä enda na stano atå ethere tu ngari tuge nokorwo nä ta ngari ya milioni 2 ningä ya milioni 2 nä gå kä må nengera ngari arä kä heo ä ra bara ona andå cio to makä menengai å cio wake no tå menye å horo wa arata itå twä na arata na gå kå nja wa bå rå ri somewhere here and there mwanake å cio tå mwethere ngari ya kå haica yes na kwä na ngari ta icio ciä na andå mena thä na marenda kwendia na nä magä te må ndå wa kå gå ra nä tå itå mahihinya piå tå mene tå raca nä ihoya rä a mwanake wä ho wa kå rä a mwea tå racokia horo å cio rä rorwo nä må ndå gwä two Alex na Bishop Ben marore tondu as long as mwanake ucio ndari na ngari ngai ucio wao ni arathie andu ona athi event handu one kaingira agukuma ngari yake urathi tu inete rwimbo ruria ruria ni magirwo gutigirira undu ucio ni wakinyanira wa mwanake ucio twarithie ngari tayo arenda na ni specific by the way ni arari horo wa ngari icio igiri ni arari horo wa ngari icio igiri arenda ngari nene nene ona kerambiriria na iguru gaturite wira uria tureire ndarenda kå rä kä ria kä gongo ta ithe ainå kaga gä cagi kä gongo ana kå inå kaga kå ndå arenda rä rä kamuru membulä ona kå ngä hoteka gä tathuru ndä ngä korwo ä thiru nake a må thå ngå rahama ä ke atä a akä mwenderie nä ndå kuona the reason why anajipeana kujipeana unakutana unampigia mataa unaona ni kama anashakaza hiyo kijana anaenda wapi ndio inaitwa kujituma anake thikå ici by the wanajituma sana izo nä that nao moheirio må rango-inä na kwanja makorwo moheirio na kä bå i thä nao nä hau na moheire matiramuona thä nao no hau må twe ndärakumania biå no rä rä rakä rakoria atä rä rä angä korwo guo nä guo airä tu mararä athuri tondå aigua thuri ura gå kå no inegene rä anake aya agikoguo niguo mararä athuri na anake rä u o nä o rä u magå kä rwo we nä gå tä kä responsibility yakwa tondå nä njarangagia na thuri å kaigua må thuri akwä ra atä rä rä niä ndä ronire atä rä rä kenjoke ndä horere hau hakwa reke ngoragwo na discora boarding nä ĩrarema wä boarding na discora reke ngoragwo na discora boarding rä rärarema maå nä maritå hire and they also need to survive nä njugaga atä rä rä Kristo aigire må ndå wä na nguo igä rä rä nä aheana ĩmwe na å ngä korwo wä na ĩmwe ndå ngä kä heana å tigwo tarä toguo tiguo ndä rakiuga na rä u rä å ngä korwo tariguo ta Ngai nä akå rathimä te å ndå å ngä hota kå hå nia mwana å ngä rä igå rå rä a ciana icio wä nacio gwaku må ciĩ na nyina wa Ngarä rä thä na igå rå rä tingä ona å ru ona ũmwe wä hau nä kå rä a andå metuire Ngai makå jaji handå ha mareke må ico itua rä a må ico nä kå rä na ndigathikä rä ria andå
aza athiriria kabiro wina andu meharia niguo marakweni ng'aragu na ndi no hote kumateithia wina hoti wa kumateithia wagithii nderorera magikua ngorio muoyo wao na mundu ni okiri akwa approach na moicemanirio guku irabu-ini rao no agitungatwo ni mundu mwega icio muteithie nginya haria agateithikira halafu no Ngai wanyitira itemi nekaiwa na nekaiwe mwene kuga ni Kristo we mwene kama uko na maguo mbili peana moja mwacoka muikara murango-ini uguo mutite maribari muhuhagire biringi thiru kuona riu hau naho ni hararehe thina koguo ni hekwenda mundu ni arute wira uria angihota tiga gutinda ugithikiriria muthoni marauga atia ajei marauga atia ona gwaku tiga gutinda guthikiriria muno kuraigua atia tondu gutire kindu giko gikiuru tondu mundu muhonu aragia toturika na ndonaga uria muhutu tondu ndamenyaga uria muhutu uria araigua ndangimenya ndangimenya nyina ngari akorete message ugutumire muthoni mbia ri tondu we ni muhonu ekwaria turika ndaramenya mwana ucio ni gukua gukua ndona ndi murathi satisfied no mucokia puo no tondu ni muhunu ri ndakimenya kuhota ni kuga atia ona no kio gikuigite atiriri muri ana giciko ri ndamenya uria uraria na moko ati ni arahia thiru kuona no mugiiga you see so why would you sit there and just wait to be judged? Na aria marakujaji matigakuhe muoyo ngoro yaku no kiigua hindi ria ureka undu mwega no iguaga ndatara kwirwo ona ukiuma kuu no igua no eka undu mwega wai mukenu rego kwira watiga ngirico igiriri ukaigua wega muno nero adiri mundu anaimba kuga kirumaga ciara akihuhahuha goguo akibiraga ciara kwirira koguo ri mimi mtu asindi judge mimi arani tondu ithuothe ni muoyo turamatha atiri na mundu wina muoyo wake ukiheane tha ici ngwiraga andu aingi kiria mareka ri tariu maraia makiyira ciana nikio urona ndawa ikiaga mathibitari makayira atumia ao nikio ciana citu itangithoma na uria kwagiriire nikio urona mabarabara maitu mahano na andu acio marayira ki ciana na atumia ao no coke umenyete hena possibility atumia acio na ciana ari jaine gutwethera rwimbo ruria rwitagwo kiroto rugaga atiriri ati ndaroranga ni ndonire mutumia wakwa handu mena ciana na ni mari na gikeno na ni magocaga nwanyita no muraiga yuka kinjira atiriri we uguthie na kuria nacio ciana itigwo kwa Ngai we uthie ukahe kiari kiroto gia Kimani Thomas no ugaga uguo can you imagine having done all that and then you are burning in hell na aria wekagira maundu macio mothe ri they are very happy me githuri-ini kia Musa magiwa matiko na Ibrahimu na kwanja rwimbo rurugaga ati sorry tutikui ati thiei mugaikarania na ucio watungataga na ndio watungataga jaiwe na rwimbo ru rwimbo rwitagwo kiroto rwa mundu witagwo ndikaru guku okorwo rutire ku ni tukurwetha Kimani Thomas ruru iho ni nyenda gukaigua nyimbo ici nigetha riri muturire uyu kata ndige kuo serious muno to kumuramurirwo magathiti it is beyond that kamenya gutire mundu kahe muoyo utakeri tumathe muoyo ithuothe ni kintu kuruigua kahinda gatari kuraihu asante sana, thank you very much.